tondu wa riri you know na Miriam na Haruni magitetera Musa no anyita Miriam na Haruni igwakinya ni punishment ni Miriam kasongo waya kupiga kelele sana wakija ni mago Miriam okore athina ucio arehe thina uriko ucio ewe yakuria atiriri ukiaga wira wa kuruta ri igera Biblia indi ukenogora na ngano ikoragwo kou ora ngano aro tidio githukia hakiri na siasa ri just go there rudi garo igua aigua maima eri no mundu uria wambitie ndeto icio ni Miriam ni wambitie akwaririra muka muru wa nyina wira Haruni wari atiriri ni mokuci na kou kwao ri bururi ucio wao ri ti andu ega andu acio aya na riu nuona muru wa maitu ha koragwo akirite uguo na twaria ndeto cia muiki ucio wake ona atari kumumena tari kumuthura tumuthuire ni ugikira ucio mango yakari kwitakia Akaro agwetikia nake uri bagaka nginya ngai ari iguru ri akiuga rakejikuru kanyame ngakore kiasi maranegena agicoka ukainywe nyothe tucemania hana tucemanagia uria mwetagwo ni mwarimu kiria staff room ukai kujeni nyinyi watatu kujeni kwa staff room kujeni no ni mambite iguru ria maundu macio mothe ni mambite kuhana ta manginyarara Musa na kuria tiriri kari owe ungiaririo na nikio ngai aroka kumutetera kari owe ungiaririo na in fact yes we no wone uhoro ucio munene kana mangu macio tamokire ni undu wa kwaririria mutumia ucio no iherithia riu inene riokire ni undu wa ku despise Musa yes na kiuria kiu kari owe tu ungiaririo ona ithuĩ totwaririo yes tondu na ngai oka ambire kumera amerie ithuĩ twaragia na tutiaragia na thimo twaragia one on one na nĩ ajokagiria yes